Oh. Hai. Ni orango kwina baruthi. Haya, tu live. Haya. Ngoge nasema kale kariku. Na iwe ndĩragũrire mũndũ ũngĩ aranjũria ndarĩ a discover kau kendimũ na biscuit. Na reke ngũire ndina karora tondũ nyuaga vanilla. No kariku atiriri. Nyamundo cia more na guru nĩ ndambia gwĩciria atĩ nĩ gekũrũra ona nĩ njoroge. Vanilla nĩ iragia mũndũ ngoro. No eno ndĩranjiria ngoro kariku atiriri. Kau ndagaciris ka. Ona tiga toguo korona nĩ ngũmĩthomete ndingĩmĩnyuire. Ona ũrĩa ndĩragũrĩire atĩ ya risaci nĩ ndimũ. Kega mũno. Ati no nĩ kĩndũ yatigĩrĩrio na mũndũ wothe ngũragĩra gũtirĩ mũndũ ũcokagia. Hũthĩra nombo ĩyo ĩ hau. Aca ĩno ĩngĩ ĩyo. Are we back? Download the Glovo app, order anything you want. We are back. Network lazima utii. Sawa sawa. Nakaba turugame. Network no nginya twathikire kwaca nie. Nona nie muiro haha. Otika ndia mene makeup. Wey. Asa. Tiga gĩcambio baruthi. Ndiakaga ndoro ici. Ũrĩa ndĩracaina. Ta service yoi. Ndute thimũ yake harĩ nĩgetha hũthĩre ndige kũ hotspoterwo. Hũthĩre kĩrĩa direct. Geithagia andũ. Andũ kamera maũndũ maingĩ njũke. Kimare njĩtagwo. Twĩ live. Aya. Miroreri wa Faruthi TV. Haya, ũtirĩ ũndũ ũramera? Aca tũrame. No kũmeta ni ta ũkiuga twĩ live. Ũkuga twĩ live? Twĩ sawa. Na kana twake gũtikoru. Andũ a Ngai mũrĩega, nĩ ndamũgeithia mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rũrũ tondũ ndĩramenya gũkũ kwanyu kwahota gũkorwo nĩ rũcinĩ, na ngehoka Ngai witũ nĩ amũmenyereire akamũgitĩra akamũrĩithia. Gladys Maina geithĩka. Twĩ live? Haya, Gladys Maina twĩ live? Okay. Ndagũthiĩ live nĩ atĩa rĩu? Poleni. Maũndũ maya ma live ndamoĩ mũno. No Ngai no akĩmũhotanĩire. Nĩ network. Network ĩrokanĩra hana gũkorwo live. Ndikumenya kana tũcokire on air. Producer Kakwĩhĩte tũtoima. Producer. Korwo aruta wĩra wa producer. Production. TV nĩ ĩrĩkũ? Kĩrĩa Mũinainio TV. Rĩrĩa igũrũ. LW, karibu sana Gladys Maina wa Moyorainburg. Karibuni sana Gladys Mako. Gladys Mako amekinira njaririe hwaĩ. Twatigie thikũ cigana tũke UK. Thikũ ndarĩ. Nĩ ndaririkana. No nĩ ngũkĩrora hau. Ndiramenya hena handũ ndiratũma passport. Ndiratũma passport. No nĩ ngũtũma twoima haha exactly. You have been on air. Serious? I hope hatujasema kitu haipelekani na on air. Hatujaongea. Utika ndio kwaretie kange kohengesha. No TV tu. Imagine ugete rera ine be singo. Uke kumenya we rera ine muthuri ngarero wera.
tutituhukite tutigukinyite hau ni ndakena tondu ni ngumakite riu mukigeithike muno makiria ni njitagwo barothi wa thayu na ndi handu barabara-ini hurukite ndoiga ndimugeithie na hwaini tondu ti kawaida ya kugeithio na hwaini na ndakiuga ndikimurehere riu no kunjira nguita atia muiretu mutumia kang'ei nyakiambi kana hena riri hena marora nyakinyua getuge mutumia no nginya iria kuhe options mutumia wewe no kuga ririo kwa gutire ritwa ta mutumia umenye kwanya guku ritwa mutumia ni muthuri ngikijite Madam Mary uko tole mutumia ni muthuri aya ailewi riu ni nginyagio koi jenda kindu akiuga ni gindu kiria ngimwite Madam Mary asa tutire hothe kiugo madam ndakwira ucangure nyakinyua kang'ei nyakiambi kana tukitwe ni nyakinyua kana muiretu yes muiretu guku ni twitangathaga tondu ni twendaga mundu ngari itari namba ni amwe muici ni amwe tau ni moe ni kurwa nyambura riu turaugire na ngari itari namba ni njeru ti ya muici ngari itari namba ni njeru riu ti ya muici haya boya ina namba eni ekikira moko koko turagwo nginya moko waiga wina namba ukarigwa atiriri ni gutungua ndiratunguire ni ngwera thondekwo maundu macio ni maiguite muno ni tumaiguite muno guku na formula ino ni yaregire ndiwakaga tukiuge muiritu tau ni nona ndi na mbue koguo ndi mukuru koguo ngiuga nyambure ho ni maretikia iwe awetikia gutire o wi muiritu okay and Sigo searching Sigo and searching married utire muiritu married ngikuire mutumia warega takio nyakiambi na kindu tongejirire tathigana na ndeto icio gatuge ni mutumia na ni muhiku itha huti haiganu thank you so much yes hi Mr. Barothi, your visit can have first lady your visit can have first lady sogea kiu your visit ndio ndio tunajita ororio yeah ti ororio first lady ku kana ororio atia yeah tabageithia bomageithia by the way riu nini mutumia muiritu orio hana ri mwiroreri wa Barothi TV na ni wega tondu umenye akuru nduri uga nduri haha muni ona potential tokwendia mugunda ni maundu mothe full package ikaugana mugena samai we rikage huga tigathiri mageithia mwiroreri wa Barothi TV ni ndamugeithia ukora githigina kai tikiria ni itaria mbere live ni riua kwina riua mwiroreri gutire mundu thigina gakangira uria nawe kindu wanyua uria producer na ni ndiranyua heka nyamura huthire itarahuthira reke ndi mwetu muona guko kamera ritari kaundu kahuthu guko kamera indi nona go muchataga ha muga comment angi ungi marehe ha mangithigina the same mutikai kumuthekerera ni health tarora yo hati hau health yo ingirira muongere niguo njigua mundu athina ndanathigire nginya mani uguo urenda kumaanisha okay na tha story wa ni ithueri jitikire ni story wa ni ithueri ni ga tension uguti kindu kiuru riera-ini wirana barabara wirana tukumenye by the way mwiroreri wa Barothi TV amaritwa njitagwo Mary hau Barothi ga mutumia ni tukire na Barothi Mary wa by the way kwanyu niko maundu
Alright. Unyitanire hii. Na nduginya marehura thigini. Nĩwe mathigini. We niki we ndutigane na ũgati yakwa we niki. Nigi nsigure ndaiga ina sama. Ina sama. Nĩ arigwo atĩrĩrĩ. Kwamba kũmerwo kamia hiyo. Okay, nĩ mũkũ understand. Kũrĩa tũrĩ kũrenda kũhota. Rĩu rĩ twĩna Madam Mary. Yes. Kuma kambuni ya Viramax Property. Viramax Properties. Ndoka kũmũceria haha. Tondũ he kanyamũ kega mũno aronire na haha barabara-inĩ. Na tondũ nĩ mũi ndikoragwo ndĩ wa kanyuge nĩ nyendete kĩndũ prime. Nĩkĩo gĩatũma ndĩmũrehe barabara-inĩ ndĩmuonie kĩndũ kĩega. Kĩndũ kĩega gĩkũmũkenia, kĩndũ kĩega mũngĩigĩrĩra, kĩndũ kĩega kĩ highway-inĩ, mũtindanagia na ngari haha. Kĩndũ kĩhutĩtie baraka. Na maybe no twĩre haha nĩ ha. Haha nĩ hetagwo gũkũ twĩ mwena wa Matu. 20 minute drive kuma Matu town. Tuga town ke haha getagwo Musingi. Musingi. Yeah. 20 minutes from Matu town. Yeah. Uke wĩra mine. Ndukaingĩre handũ. Na ndukaingĩre handũ. Highway. Ndũgathũke ũhetũke thigari ici cia boda. Boda patrol. Boda patrol nĩ ikorwo irũgamĩte haha. Wahetũka icio ũke hau mbere nĩ ũkuona nyambo ĩngĩ. Ũke ũkĩte nginya haha bara-inĩ. Yeah. So you're talking of 20 minutes from Matu. Ndigũ ici nĩ irakinya 20. Tondũ nĩ rami. Itirakinya 20. Tũgakũrehera gatĩri kega mũno. Ge barabara-inĩ, kahoreru wega, na gagacoka kairigĩrwo, na gagekĩrwo gate na atikĩrĩ na goro. Nĩko ndoka kũmũrugũrĩria. Gatirĩ na buroti nyingĩ tũwaigua ke highway-inĩ. Kena buroti cigana? 25. Buroti 25. And it is interesting to ndĩmũteteire ngamũtetera nginya ndigĩrĩre nĩ mweyonera kanyamũ haha Matu. Tondũ nĩ njũĩ aingĩ matirĩ magũra gatĩri haha Matu. Ke bara-inĩ wa mbere ndakwĩra ke highway-inĩ na ũngĩrora he rori haha yũkĩte ũguo. Koguo nĩ njũĩ nĩ ũrona rori. Onokorwo kamera itũ ndĩrĩ kiria mũno, nĩ njũĩ no wona rori ĩyo. At least ndũngĩkorwo ndũnamĩona, nĩ njũĩ nĩ wamĩona. Nĩ amĩona, nĩ njũĩ nĩ ũraigua thauti. Rĩu rĩ, project ĩno rĩ, nĩ project njerũ, ĩna buroti 25 peke yake, na nĩyo tũka kũrugũria na ihenya mũno makĩria. Tondũ ndĩramenya kamera itũ ti thaka ũguo ya kũganwo, ndĩra tũhĩkahĩkange nĩgetha tũrugũrie mũgũnda ũyũ. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie highway toguo waigua, kuma Matu gũka haha, it is about 20, ndoiga about, tondũ itirakinya 20 wega, tondũ noigua nĩ rami kuma Matu na gũtirĩ handũ ũrathũka. Buroti ici nĩ 25 na irendio nĩ Madam Mary na kambuni yake ya Viramax Properties Limited. Na no wega ngwĩre atĩ tũtirendia goro tondũ noigua ci highway-inĩ by the way, tũtirendia goro ona hanini onokorwo cihutĩtie highway. Nĩ tondũ andũ aingĩ rĩrĩa mona kĩndũ kĩhutĩtie highway rĩ, na mahiũhaga gwĩciria rĩu tokorwo mahota gũtwĩra mita, tokorwo mahota gũtwĩra 800,000, tokorwo mahota gũtwĩra 500,000, ta makati icio ciothe onokorwo ge barabara-inĩ tũrakendia mbeca nini mũno makĩria. No ĩno itakwĩrĩte ũrĩa tũrendia rĩ, tamba ũtwĩre atĩ wabici cianyu ciĩ ha, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, mũndũ angĩenda kũmũcerera harĩa wabici-inĩ rĩ, angĩmũkora kũ, na at least mũndũ amenyage atĩrĩrĩ nĩ mũrĩ wabici. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere nyambaga kũhakikisha atĩ kwĩna wabici na kwĩna title. Na in fact ndĩrera andũ aya atĩ hingo ciothe ndĩraruta wĩra na mũndũ, title ciothe ikoragwo kwĩ wakiri. Ngoragwo ndĩcigĩte kwĩ wakiri nĩgetha twarĩkia tũgeka transfer maũndũ macio mothe. Ngoragwo okay, wakiri nĩwe custodian, no rĩu niĩ nĩ ngoragwo ndĩ trustee wa andũ aya nyendagĩria tondũ ndingĩenda kũmahĩngĩca. Ndĩmeraga ndirĩ hĩndĩ ngĩetĩkĩra kũmahĩngĩca, na ingĩkorwo na mũtumia mwega ũrahota kwendia kĩndũ genuine, ndĩmeraga no ngũmarehera. Na tondũ nĩnyonete mũtumia mwega ũngĩmwenderia kanyamũ rĩ, gĩtuĩka tũnyitanĩrĩre atumia aitũ. Na tondũ kanyamũ gake nĩ genuine rĩ, na ke highway-inĩ nĩ mũndũ mũũgĩ rĩ, ndĩragĩtigĩrĩra atĩrĩrĩ, ndikwenda atĩ ngĩtũre nyendeirie rũme na mũtirona mũtumia nĩrenderia. Nĩkĩo twĩna Madam Mary haha. Na wabici citũ cikoragwo ofici citũ ciĩ harĩa mwena wa Ruiru town, on your
we Ruiru town stage on your left side itagwo Gakindu Plaza, third floor, room 310 on your left. Main stage kana main stage. Okay. Ruiru town Gakindu Plaza, third floor, room 310. room 310. Yeah, very good. Na gukiri na andu kwina andu. very good. Yeah, riu ri ino project turamita atia? Rametire Nisi Garden. Oh, Nisi Gardens. Yeah. Nisi Gardens Matu. Yeah. Okay. Riu aikoro we nawe no wende Nisi Gardens Matu. Muhondo hute the highway kuma Matu guka haha ni less than 20 minutes. It's about 20 or less. Na uroka wira mine gutire handu urathuka. Hena kanyamu kega gakomeire bara gatari na goro na hanini. Turakendia ciringi 400 urihe cash kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna. Yeah. Ciringi 400 urihe cash kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna. Na deposit no ciringi 50,000. Broti ici nĩ 25. Ũngĩigua nĩ ũkũnyitithania inya cie hamwe mwĩtĩkĩrĩte. Rĩu nona haha tũrũgamĩte. Gaka nĩko gahutĩtie bara. Tiga thiu. No ũnyitithanie inya. Uge barothi. Ndaigua ta ngũnyitithania inya. Na imagine mĩeri ĩna nĩ mĩingĩ mũno. Imagine turakwenderia cash na mĩeri ĩna wigĩre deposit ya ciringi 50,000 within 4 months ukorwo rĩkĩtie. Ibatikane na nĩkĩo ũrona waingĩra ũguo wĩingĩrĩte gwaku ũcio gathira. So we are talking of 25 plots only. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mũthiru. Koguo kĩrĩa ũgwĩka mũndũ witũ nĩ kũhĩkahĩka ũkũhĩkahĩka tondũ nĩ ndakarugũria. Na ndĩgũkarugũria. Kanyambo kau nĩ kega. Na kagĩraga wa mbere nĩ gũkorwo ge bara-inĩ gakagira mukirore kwina njirani ndona mabati make hena ucio na ucio hena ngiguonete haria mbere koguo ni kundu kwina majirani marathie mokite okahora thitima iko ino egereire mugunda mai meko oh meha hogu very good na thitima ekereire mugunda very good ni koguo ri we uraturaga wethaka mugunda prime Matu kamugunda gakomeire barabara kamugunda kena taito kairigire na gagekirwo bacon riu niko gaka ni tufuroti 25 peke yake ti tuingi turia turendia 400 urihe cash na mĩeri ĩna a deposit of 50,000 na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mũthiru riu ndũgĩke wega ithuĩ ndĩwona ngari nĩcio icio he andu mangia muno mena guku gaf baruthi no aragire gutwethera tuindo twa raithi riu menda tuindo twa raithi prime ucio niguo ndure umakagia tuindo twa raithi prime niko gaka riu ni ndamenyaga ni turoka gaka gakomeire highway ka raithi prime 400 urihe cash kwa ihinda ria mĩeri ĩna wanyita ũhoro ũcio very good haha naho wahona atia mundu itu kana mũthiũrũrũkĩre-inĩ ketuge no miethere-inĩ nĩtũrũ ti andũ aingĩ mahotaga kuona tuindo twa highway no miethere-inĩ tukenda kurehe kindu kiega kindu ki highway tondu andu maugaga turamatwara guku mahuti-inĩ very good riu Mary nĩ ndamenya ti mwaria mũno no nĩ njũĩ ona mĩcamaina mbirio by the way reke ngwĩre rĩu wĩona wĩ mwegega he ũngĩ twĩtaga Alfred ũcio nĩwe warĩ wasi baruthi unataka nionekane ngĩmwa sasa sikiza lazima uonekane maragia ciugo igĩrĩ ithatũ nĩ ndaragia mũno no by the time tũrathianga ũguo rĩ ũrĩheaga andũ ũhoro haha makamaka no rĩu na nĩ kĩambĩrĩria ona he ũngĩ wĩtagwo Phyllis by the way onake ti mwaria mũno aragia ciugo cigana ona agacoka akiga niĩ ngathiĩ na mbere rĩu koguo no wambĩrĩria ndũnambia ũru koguo mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV ino yetagwo Nisi Gardens nĩ hĩndĩ tuoka kũmĩrugũria na Nisi Gardens ĩna broti 25 peke yake iria itahutĩtio ona kĩmwe koguo we ũkũgũra ũko ũkĩrugũria kĩa number 1 na ndakwĩra nĩ kairigĩre wega kagacoka gagekĩrwo gate na ge bara-inĩ nĩkĩo ũrona ngari kĩhetũka harĩa thutha rĩo nĩ rori ya clean water ekĩrwo kĩongo gĩa turera rori ya clean water rĩu rĩ hana rĩ Reverend Kevas hana Reverend Kevas turera kĩongo kĩrĩa clean water rĩu rĩ mũtigake make nĩ gũkorwo nĩ first time camera-inĩ in fact nĩ arageria mũno
Tondu no uri araria. Nige kire thitima ikireire haha ikireire thiini namo mai magereire haha na jirani ona niko twahaite ongera ite ici ti common na hena mukawa tagwo resort Dada resort yeah bere Dada resort okay is a neighbor all right that's good iko gweri mundu witu niramenya twina challenge ya network but network ngigirie twendia he mundu woria location tamutariria location uko ni matu na hetagwo gatauni gaka hetagwo Musingi only 20 minute drive wauma Matu town 20 minutes drive kuma Matu town na itirakinya 20 biyo okay hatoke Kanyonyo ndio moi Kanyonyo then ukuja hapo mbele kamugunda kario highway ni koguo atire ati ukiingira ati gucaririria ati ugitiagana kwa gucaririria abana twi haha highway ni na nikio rona barabara no by the way busy ongera ni rona movement ya ngari cirekera ikiambataga igikurukaga koguo ati we cia kamera reke ngire ati mie ingi matiendete kamera cia kamera by the way ri ti andu ingi mendete ona he murata wakwa ngirikuga uria etagwo okire tuigwa Pastor Garuya yakwira ane microphone aina inirio guo riu tiga kamera microphone koguo Gladys Maina ugo tikiaga go I think this is Garissa Road. Yeah, Garissa Road. This is Thika Garissa Road. Thika Garissa Highway. Chokoka size turendia pa plot shiringi 400 uri he cash kwa ihinda ria mieri ina no nginya reserve na deposit ya shiringi 50,000 icio ingi within 4 months ukorwo rikitie na thogora ucio ni inclusive of title deed na title ciothe itayari koguo no transfer are we together koguo we urethaga kanyamo Matu gatari na goro kanyamo ke handu hega kahutĩtie highway ngwiciria ihinda ni riri we yoere kanyamo kahutĩtie na ndugaci bullet 25 by the way ni nyingi ota ukora mundu akenda ithano wiki anyitithanirio no ngenda ithano anyitithanirio ni okay ngenda igiri unyitithanirio ni okay ngenda ithatu unyitithanirio ni okay ona inya ona ithano iria ciothe ukwenda ona inyanya no tukunyitithanirie by the way tondu cikire ho ona ngenda ike mo tukunyitithanirie tu ciho umane ati title is inclusive thiini wa thogora ucio turakwenderia riu koguo we ukwenda kanyamu haha thiini wa Nisi Gardens Matu oka o riu ndakwira kuma Matu guka haha is about 20 minutes or less kuma Matu guka haha no roko okiriire highway ni koguo oka na Thika Garissa koguo kuma Thika uroka straight ginya haha utira handu urathukona ha no anyito horo ucio ndenda nguhe namba nigetha we ukwenda gwitia mafu witie thaa ici na nigetha undu ucio ukorwo ri mwega namba yakwa ni 0798 008 008 iyo niyo namba yakwa 0798 008 008 kana ya Madam Mary ni 0705 Madam Mary producer tuleko kweli kana tuthire aya namba ya Madam Mary ni 0705 no para no ule busy 0705 327 268 0705 327 268 iyo ni namba ya Madam Mary na ngwiciria ni mwakigwa maundu macio mothe twamutariria na undu mwe ngwenda gukwira ni ati ukigithia na gafuroti kari highway ni two things can happen taru for example mundu uri kugura actually tondu mugunda wothe uhutitie highway ri tareke tuge taru mundu uri kugura haha niki angiiga handu haha to ugia kwe wake wanire haha bara to ugia ke nyumba commercial ige mukawa kindu kingi no ige mukawa no ige feturu highway waiga nyumba mukawa
bara-ini ngane indo ciothe ũngĩiga haha wewe cigwete ongerera kiu kĩngĩ kĩrĩa ũkugĩte kĩ ni ndakiuga nyũmba na betũrũ uge nyũmba na betũrũ ndonauga mũkawa car wash spa kwisha ndonauga kĩrabu Go buy in the restaurant. Yeah. Go buy in the restaurant. Ndiko kwa kisa ndio kwa ndonauga iwe woiga koguo barabara-inĩ indo icio ciothe ri niho cigagwo ũngĩenda kũiga ka grill kega mũno ka nyama kaigagwo highway-inĩ ũngĩenda kũiga cukuru barabara-inĩ kanitha barabara-inĩ wanyita ũhoro ũcio indo icio ciothe cigagwo handũ highway-inĩ ta rĩu nĩwona ũngĩũka haha andũ ngari ici ciothe irahĩtũka haha ũke wĩige ka grill haha ka nyama ngari icio ciothe ingĩramba gũka na no citukanie na petrol station citaha Dillons citukanie na ga spa Kinyuthi ona ga supermarket indo icio ciothe ibataraga highway-inĩ koguo no ũkĩcige haha highway-inĩ na nĩgetha wĩgwatĩre kĩndũ koguo rĩ andũ aitũ nĩ amenya network ti thako na hanini na ndikwa tũikare rĩera-inĩ mũno tondũ network itũ ina gathina ngwĩciria nĩ ũndũ wa rĩera ũrĩa rĩhana tũkũrekera kiurangaga koguo network nĩ ĩrathiĩ gũtũcenga kidogo but this is a prime land kamũgũnda kega kahoreru gaka nĩ karĩa tugaga nĩ kanini kega turukena plot 25 peke yake cia 50 by 100 in size haha ti harĩa ũragia kana nĩ prime is already prime ti harĩa ũragia kana hena maĩ meho ti harĩa ũragia kana hena thitima eho bũrũri no njake ndũkĩorigania na jirani ya mehaha ũguo hakĩna nimba mehaha na ngĩhana na weta Thatha resort ĩrĩ o haha mbere na haha twahoya iti so this is a prime property kũrĩ we ũngĩenda gwaka kamũciĩ gaku kũrĩ we ũngĩũka gwĩka investment yo ndakwĩra ya bara-inĩ wanauga bũrũri ndũkenderie mũndũ reke njoe gothe njoke njige mũkawa na bouncing castles wanyita tondũ keha handũ bara-inĩ wanyita ũhoro ũcio koguo gakomeire to bara no gakomeire highway ndĩenda ũrore barabara ĩno kuma haha gũthiĩ kũu this is a dual carriage way na nĩ ũguo nĩ ndute nĩ dual carriage no harĩa thaa ciĩkĩambĩte kũhana ũguo ũhoro wa nĩ ta ũngiuga wĩ super highway-inĩ wanyita ũhoro ũcio this is not just a road rĩu koguo namba cia thimũ ndagwĩkĩrĩra namba hau namba yakwa nĩ 0798008008 wĩtie mabu thaa ici nĩgetha gwatĩre handũ ũngĩta haku namba ya Madam Mary nĩ 0705 327 268 0705-327-268 okay inbox yake wetia mafu na nĩ ũgũikĩrio ndĩhoka mafu ĩ tayari very good nĩ ũkũmĩnjikĩria nĩgetha njikare nayo haha nĩgetha aya marambia gwĩtia mafu ndĩmaikĩrie nona hena andũ maretia ndĩmaikĩrie nĩgetha mũndũ egwatĩre kanyamu ndakwona plot 25 peke yake cirendio 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna peke yake with a deposit of 50,000 na ndũrabatara gũtinda ũkĩũria kana nĩ prime ndũrabatara gũtinda ũkĩũria kana nĩ genuine the fact that nĩ ũranyona haha ukamenya nĩ genuine na ciena title na title ĩ tayari koguo no transfer na ndĩreciria ona ũngĩrĩha cash process ya ndĩngĩtake ihinda iraya to title ciĩ tayari koguo angĩkorwo nĩ wendaga gatĩri kũndũ gũgwĩtwo Matu we wĩ kũrĩa Gaf we wĩ kũrĩa diaspora andũ Gaf nĩ moigaga tũtimendagia tũnyamũ twa raithi gaka nĩ ka raithi kega ũngĩakĩra mũciari waku ke highway-inĩ na no invest na njĩra ĩngĩ o yothe gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtangĩka nako rĩu weka wĩbange ũtanabangwo haha nĩ handũ hahoreru mũno mũndũ witũ na niĩ no nyende wĩke mathabu maku ma naihenya nĩgetha wĩigĩre handũ ta haha no korwo ndwanagia na mweke wa kũigithia Matu no na project nyingĩ igĩkũhetũka no kumbe Ngai endaga ũke highway-inĩ ũngĩenda ũngĩgeria heka ngwĩciria nĩ wega na tondũ ndagwĩtia deposit nini mũno tarĩ ndĩna kĩhotaga gwĩtia nginya 100,000 nĩ tondũ twĩ highway-inĩ no tondũ nĩ ngũbacagĩrĩra nĩ nyendaga wĩigithie rĩ ndagwĩtio ga 50 within 4 months ũkorwo cirĩkĩtie
wanyita horo cio koguo riu kiria ngwenda wike tondu network itu ni twikire ya fogothari no ngwihoka no muraigua thauti oya namba icio 0798 008 008 0798 008 008 one yakwa kana 0705 327 268 ugikorwo na kiuria o giothe uka unjuria inbox na ningugutariria na nigugutumira nginya mbica nigugutumira nginya video na no akigwa thogora ni 400 urihe cash in 4 months with a deposit of 50,000 within 4 months ukororeketie icio ingi thitima ndakwirekereire mugunda na indo icio ingi ciothe itayari koguo we wona warikia no title deed yako sawa sawa thogora ucio ni inclusive of title deed na wewe uragia kana no ukagura kindu matu rere ni ihinda ria kugura kindu gikomeire highway ya Thika Garissa Road sawa sawa Primeland handu hega muno wakorwo ndugwaka mucie waku akamukawa aka petrol station aka kiria giothe ukwenda highway ni kiria giakika highway ni kana he kiugo kingi ungiongerera tukirikia kirikia tukimerire moke na ihenya stanathuru especially andu a mwiriga wa Sara mwana ndamurehera kindu kiega mutikangũithie very good project ino ni ya Mary na ni muiguaga wega ngimurehera mutumia mwenzenu koguo fatani akona kanyamu genuine ni ndio no hagatumia ni tondu ndiramenya na International Women's Day riri haraya ndio ni yari no ni njui riri haraya ikoragwo yami sadi no area igi ndio gukiona ni koguo ri as a way of celebrating an International Women's Day ni hidere wegathia ria kuigithia na to support umwe witu niguo God bless you so much kanyamu kega kahoreru ke highway ni koguo akikorwo bio ni uwe ni wenda kindu ki highway ni matu na nduri wagia na mweke wa kuigithia kundu guku this is your time getari na goro na hanini gakanda gukuhetora kuhe mundu witu ikamituke namba ni cia hau ukona kiurio giothe ukwenda kunjuria uka inbox Rose Dunge sawa sawa no problem no riu ndikiri na ka highway ni kuwa kwoni gukenda please ongea na mimi uka inbox tushire na nigetha ngubangero riu na ihenya muno matuko matanathia bye bye God bless you so much kewone ngari ino i highway ni bye God bless you kiurio giothe inbox nipate inbox